ndakugwetera mai marikia kuingira handu muigana wa mai uria wingirite ungiona kwi hindi ta riu itura handu hetwo Sungamari bridge hau gothe under bridge ri urathi wakora mai ni maingira na county ya Kiambu governor agoka na macini makahura mai nigetha mamarute makirikia kuruta gwikinya hwaini break aura magocoka makaihura na skuru wa kundu witwo Nyoro ri ciana cigeragera hau no cia koco cikurigikirira barabara kuria kwina ugwati tondu simple ati no rungi maiko magika na kuguo ngaiga atiriri kwi maundu marekwo na kwi maundu mekitwo na niwe tuka appreciate maundu maya mekitwo na kuria gutekikite tuge atiriri na handu hana niho hatigete kuhekitwo na kuguo mahinda maria andu mahetwo responsibility teo ya gukorwo makirwa ino ni nature turageri gukorwo tukindira nayo na turageri gukorwo tukimithathaura maundu-ini na undu ucio ngicioro ringi ni itingihota gukorwo ikenjeka kwa ihinda riri tondu kundu ku ni kutoge kwa harite mai kujeka kio tondu nacio ria ciekuo already cihurite mai na kuguo riwo na njira iracario huthu ni kwaria kwa hwa mai ri cio icio iguka ikerwo rori igoka ikanyua ikaruta nigetha gukorwo ukionekana kwina cioro no kwi kundu kungi cioro igwite na ikamoka na igathira na kwina kundu macukuru mefoco mareherwo tabu kwi kundu gufoco irathi cithika tondu already ni thukangi mamekwambiruka maguta macio mitaratari yo yothe iraringana o kundu na kuguo kira ingera guthi na mbere na kuona ati ambunge itu mena wira munene wa gutigirira atiriri gwakuwe ni wowe uria kuhana mathukuru ma affected ni marabatara koguo mumbuge tondu ena mbeca cia CDF ri agatigirira ati ni akinyukia ikinya angone ni hema ikwamba kwamboro cia kwamba guthomerwo angone irathi temporary kwamba gwakwo ciako maundu macio no muhaka mathi maikinyukagia uguo kuringana na oitura na kuo tufati kwa tukirora na maturo ria makihana haya good gwiciria horo cio wa mathukuru ni horo tuguthi na mbere na no